wito ngoro yakwa riri muru kwa bare aria mataguraga guoya inyo ne maguraga guoya ne mwetekerete ate oike wito ne gwa hinya wito akachi gwa oike wito asa direi gwa oike wito hinya wito oike wito haunde hatore na totirago agwa ate direi gwire ando marathira nyaururu maraikira bekawa mararia kire marere na maranyu akire maranyuire maraiga metie irigitha dirito andware muru ne bogo etekera irigitha dirito ratio nadia ine mwarere nana ine mwarere atwashi mafakete na muthikire ngetondo nejo enyo ne murarara musiare muramone korera musiare muramone gothomithia migota yanyu yaito ethate anake anyu matorio kamete airetu ainyu matueke agwitharia ndamuthaitha andũ a Gĩkũyũ-inĩ ndamuthaitha andũ a Limuru ũingĩ witũ nĩguo hinya witũ ũingĩ witũ twathurire mũthuri ũyũ manyitanĩte na President William Ruto na aramũteithia wĩra harĩa Ngai amũteithĩtie marona mũthuri ũyũ nĩaragia mĩri Gĩkũyũ-inĩ marabanga ũrĩa mekũmũrenga mĩri andũ a Limuru nĩmegwĩtĩkĩra manjĩrĩirie na Athoni wa Mũcũmba makiuga ndĩramehemehe makĩnjĩta nyakanga ngĩmera maya Ngai nĩthomaga kaidi na ndigũithagia ũiro atĩthomaga kĩ na ndigũithagia kĩ manogio nenie magĩkĩkwĩra matangi makĩmũbangĩra Ngai akĩmũthara rĩu mathiĩte kwa irigitha ndirito Rigathĩ wa Gachagua tũmoigĩra mbia mbere na ekugĩrwo mbuneka ndĩhonokaga mũthuri ũyũ akĩheo wĩra wa iria akĩheo wĩra wa kahũa akĩheo wĩra wa macani tũgĩthiĩ Meru tũgĩthondeka wĩra wa gũteithia arĩmi a kahũa na arĩmi a iria tũgĩthondeka watho wa gũteithia arĩmi a kahũa wĩtagwo Coffee Bill 2023 mũjumbe wa Gĩkũyũ njĩtaga Kĩmani Kĩmanogo agĩthiĩ kũrĩa bunge agĩtigĩrĩra watho ũcio ndũnahĩtũka na ndũnarehwo bunge nĩgetha mũcoke mũke mwĩrwo nĩ Rigathĩ waremwo wĩra ithuĩ tũmonagĩra 18 tũramonera kĩ tũramũtindĩkire tũnakarũgwo wathagwa na njumbe arĩa mekũrĩa manyitagĩrĩra mũthuri ũyũ irigitha ndirito rĩu Biro nĩararehire rĩu thikĩrĩriai tũrahetwo mbeca 1.5 billion cia arĩmi a kahũa marabanga ũrĩa mekũiga mbia icio maheane na gũkũ Garissa na Mandera nĩgetha arĩmi a kahũa moke merwo Rigathĩ wa Gachagua nĩaremwo nĩ wĩra wacindwe na angĩthondeka airĩtu kogĩ na maya Ngai ndĩaga thamaki ndĩramanyitĩire 18 mbeca ciratuĩka nĩciacokio wĩra ũthiĩ na mbere na Rigathĩ na Gachagua wĩra ũthiĩ na mbere na Rigathĩ nĩmegwĩtĩkĩra kwendia irigitha ndiri yanyu ajuae uchungu wa mwana ni mama sisi tunajua mtoto wetu anahangaishwa ili asifanye ile kazi alipatiwa through executive order ndio hawa ambao wanataka kumsambaratisha warudi hapa kwa mlima waanze kuambia wananchi ya kwamba Rigathĩ wa Gachagua ameshindwa na maziwa na kahawa na majani chai. Sasa tunataka kujua, tunaambiwa majani chai yetu watu wa Limuru si mnalima majani chai? Bonus yenyu kuna mtu ameenda kufanya ukarabati na yule ambaye amefanya ukarabati ya bonus ya wakulima wa majani chai tunakuchunguza na tukikupata tutatangaza.
Asante. Niko na Mheshimiwa Kate Waruguru kutoka Laikipia.